Kidogo tu. Leo niki leo. Niki yatigara. Ino kana kibeti tutithi. Niki kibuna na mutungati Kirali jinasa. Lai munyu gukirite nguo. Uma na ingi waruta. Na ndo na isawa. Ndio akuria atiri. No, yani no nginya utinje ukinigena. Ona ndinegenete. Na rĩu tondũ wa thikũrũgama mbere ya Ngai na mbere ya kanitha rĩ, kwa nini utoke kwako ukiwa umenini? Okay, kete ndo wakihinge tu. Taworoki matha. Ndo kanini. Niki utigitie rĩu. Niki utigitie. Ndĩna nini reke nyongere kutoka lipstick tuthie. Laki na we sawa. Ni ngui ni makita no ngire ya kigaje nake. Jibu kuria rito. Hello, chairman. Mwathani agocwo mũno, amen. Tio kwega na mwathani. Na igũrũ twathi na mbere. Ikarĩte oro wega, o tũgwetereire. Hatirĩ ũndũ ũthiĩte ũru, chairman. Ĩka atĩrĩrĩ. No mũtongoria ibada, tende na basi. Masi. Atwarithie. Nĩ kwari no nĩ kũingia raiithia kũu. Nĩ kwari ndeke. Ndagĩka nini ko ndakinya. Ndĩ sawa, ũtirĩ ũndũ wĩte mũhĩtanu. Era basi atongoria ibada, praise worship hau makiga marĩke mahoya gũkorwo ndakinya. No gagucererwo hanini ndacererwo hanini. Ndagĩka cigana korwo gũkorwo hau. Wega mũno. Nginya ũtongoria ũgĩũka. Thengiũ rathimo mũno. Macenya gũtongoria kĩgoco kĩega na praise and worship. Sawa. Anjira atĩrĩrĩ, masi atuĩkire ki? Atuĩkire muoyo waku? Masi no ngika maũndũ macio. Atĩrĩrĩ nyina wa irimu. Inegene yaki. Masi no atĩrĩrĩ. Masi no wewe hau na ciama. Ciama nĩ wagĩtongoria nyĩmbo kweli. Masi rĩ, no we mũtumia ũrĩa wĩ kũu ũngĩnithia ũngĩo continent kana ũngĩkati. No hena ingĩ. Ũbeaga mũtumia ũcio ũbeaga so. No ethe mũndũ ũngĩ. Uri gũgwĩka hau rĩ, rĩu hau niho gwĩkĩra iratũ icio, ũrũgamĩrĩre harĩa, ũrũgamĩrĩre kĩgongona. Wewe thiĩ winithie na niĩ ndĩharĩria nĩgetha njoe ikabu nĩ ũndũ wa mũhothi. Nkathie ngendie mũtumia nĩakeremirwo nĩ wĩra ũyũ rĩ. Ndeke ũru. No ti ũgĩtaga Ngai. Ũndũ ũyũ wagĩrĩire. It is like you don't think I see all water beds. Ngiroka kunegena tũgũthiaga ibada. Nĩtuma tũroima nĩguo ũterithĩirie. Ndoke mwĩte mama kanisa for that case. Mwĩte mama kanisa. Ndũngĩhiũkĩra gĩthemba kĩu na tũgũthiaga ibada-inĩ. Nĩkĩ watigire tũtigĩrĩre. Mũkambugire ndakĩre kanitha-inĩ. Simasa yuko kanisani. Gĩkĩtie atumia igana gĩkĩtie nyina wa irimu. Ngomere kũrĩ gũkũ mwathani. Nyina wa irimu. Ĩno nĩikarire mũno we nĩngũgũtiga we. Nyina wa irimu. Ngora ngari-inĩ no ikare. Ndĩroka ndũkũndidia hau nja mũno. Njoroge nginya no ngari ndangĩthambia. Njoroge! Njoroge ndangĩthambia ngari ndangĩthambia. Kabire na kũu. Rĩu ndĩ kanitha-inĩ hau na ũguo. Ndimũtwarithie nĩkĩo.
Oh, mko salama? Tuko salama. Karibu sana. In Jesus' name. Mana nyala gocho? Amen. Mana nyala gocho lagi? Amen. Kan kandidat lagi. Kan penjaga igado, pasta juga nani ke kuikira. Hame namu tuya wake. Koko lale kandidat lagi ka pasta itu le ha. Na mama kanisa, dia nak kena. Itu mau kena itu no ko invite mama kanisa nigetha nake akaribishe pastor wito pastor twende muno nigetha tuthina nigetha tuigue kiugo giake na Ngai aturathime muno mwathani arogocwo amen uria rohe mama kanisa keingira karibu mama kanisa Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Nindirahoya Ngai ati muthenya wa muthi turathimwo ithuothe na tume guku turi arathime tutikaume turi uria tukire. Ngai ni mwega. Njona mukinyire tene na ona ne ngokiga na ndiokiga muno tondu riu niwe wanjerithirie kati we wanjerithirie mutungatiri ni ndimo aririe tene nake niwe gwikaga atia no riu ri to nginya ukimugucio mukimutwa tondu ni nginya tikire ngingo kamukuga atia riu ri ngakiuga atiriri maundu mothe ni mega na ni mekwagirira na mume guku muri ki mundu kwenda kuma guku ari murathime njara iguru andu aku ni marenda kurathimwo biu pastor karibu mahe kiugo marathimike Hallelujah. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Thank you muno ni ndakena ni kuona mothe manyu ni makenu ni makengu ngukwira wiigue wi nyumba-ini ya Ngai ndikuga tori andu angi mauga ati wiigue wi mucii tondu ndikiwe mucii wangu tigire hanate mwathani agocwo muno ngukwira wiigue wi nyumba-ini ya Ngai. Yes. Riu muthenya wa mothe ona utuika icero hanini no maundu maria matangaga barabara-ini ni mukimoe riu twenda turehe kiugo kia mwathani na njira nguhi ndigakimuiga muno tondu murakimenya kwina maundu maingi mungithie gwika mucii mwathani agocwo muno amen turora ibuku itheru ya mwathani nguhunjia kiugo gikuhi muno na njira nguhi muno ni undu wa mathaa aria mathiite nithui twaikara muno na tondu ndikwenda kumuiga muno ri mundu ena bible yake ateithie kuhingura ibuku ria thimo undeithie kuhingura ibuku ria thimo 31 ningukwira tukwambiria muhari wa kaigana na wahota kuhingura unjira amen wakinya hau Amen. thank you muno thank you ndaigua ni mwakinya hau reke tuthianie hamwe na ninguthoma thauga ni thimo 31 kwambiria muhari wa 10 iraria horo wa mutumia ngatha kai mutumia ngatha hinya kuonekai ni gukorwo thogora wake ukirete tuhiga tuothe twa goro mwathani agocwo muno kai majini mutumia ngatha akirete tuhiga tuothe twa goro ni mahiga maingi muno wanacemania namo na mahiga me mithemba maingi he maria makaga nyumba he mangi metagwo nyaigi na no mahiga no heko karetwo kahiga ka goro mwathani agocwo muno muhari wa 11 muthuri we ni amwihokete muno mwathani agocwo muno haleluya muthuri we ni amwihokete muno na muthuri ucio ndangituika mukia muhari 12 mutumia ucio matuko make mothe ma muoyo wake ekaga muthuri wake wega ndamwikaga uru mwathani agocwo muno wewe na mutumia ha muthenya wa muthi ndakwira umenyewe na kindu kia goro tondu mutumia aku ndangigwika uru haleluya nituikoke hau hanini ndamatwathire ihenya na ihenya ni undu wa mathaa aya tuthome muhari wa
15 okagira kuri o rucini tene muthenya goco twara tukirie tene muthenya wa muthi akahairia andu ake haleluya akahagira akahangira ndungata ciake cia airetu muthenya goco muno ate mutumia ngatha ni maigua atumia mucio uyu mutumia ngatha okagira tene akahariria andu ake tugutukirie tene ndahariria rucini kana tweharia rucini muthenya goco muno na tuhota gukinya handu hariku koguo nikio gukwira ati wewe na mutumia ngatha ugite kindu kia bata muno na mutumia wena muthuri wira waku niki ni kumuhangira ni kumuhaririria niguo turoge muhari ucio tuthie muhari wa 16 ekaga ethaga mugunda akagura na mbeca iria athukumite aigo ti muthuri no aragura mugunda aragura ke koguo mwana atumia wathiite Marindi watha migunda tuigue kianiro thiini wa radio citu na TV citu mumenye ucio mutumia nga na wakora mutumia mungetha na mucene ukamenya ucio mutumia ke bas ninyu muga ti thaiga ethaga mbeca akagura mugunda mwari 17 mutumia ucio ekio arutaga wira wake na hinya erutaniirie muthenya goco muno nginya hau arutaga wira na kio rutaniirie muthenya goco muno haru he mutumia ha ukoraga okire kanitha rucini ahura kanitha guku abangaite eka maundu maria mothe me thuru kanitha-ini netha tugoka twakwa ni kuhaririku muthenya goco muno kuma hwai I'm not talking to you na nginya riu ndiraria nawe nikide yani no wiki ogu ila kunyita nikida wakirakara rucini ona ndukinyuite cai na wakirakara atirite kuria atiriri yani no urugame pulpiti-ini uguo ubunjie kagure hata wewe hauna heshima na mama kanisa yani urajaurire kunjaura ati mutumia ngatha ni uri utakuhaga muthuriwe ni uri atekaga atia ni ndana gukuva tondu ndoni ende tuijo ciothe ni urarengaga nacio ugutiukura kihunju kiaro kihunjio ori kihunjio ingi ungevunja tena na kwanza ritho riu kwanza ndio na goke urabunja yo gikaga nigetha ukonfirm ati kana ni ndaigua. What is wrong with you? Kiu kiraro kivunjio ani kivunjio tabutiro ro ndongoreti ni roho uragutanga utagutongoreti kana wewe uratongoreti roho ndio ndetongoria ni mareke ngwire mutungatiri ni deaconess wa kanitheo ni Mrs. Pastor no ujigaga tata you don't even give a damn yani riri kwenda kuonia akaria othe mari kuu kwanza aria makureragira uguo tanderi ati mutumia waku batiriri ni akari kurari horo wao si harire no nginya kina sekete no nginya makihe maundu ma kanitha ri kwanza si harire ucio watumia mutumia ucio onore wa muthurire atuike elder kana atuike women leader I'm like I don't even know kagure ni kwenda guthukia huduma no njige kibono kiothe nyambe ndio nake physically masi wa muri aki na no huduma aratongoria tutongoria ndakwira atiriri ndingikara uguo ndore uguo muci wakwa ugethira makininira muci na we nginya we guoni kwanza riri utire bende wanakororia vira bufomi kwina morning glory anga kwina ranchawa anga kwina andu I get sometimes sick and tired of this no ndenda ukwira atiriri venderia ngeigua ati waruga mabau king'ang'a-ini warie cia kagure uguo ndingikeigua ukithesa uguo mark my words ngoka bau njikaria bau uguo njikaria bau ukabunjia ndweka interpreter ukabunjia na ninga bunjuria ukabunjia na ninga bunjuria kagure tampotige
Atiri. Urakenegena nĩ trip. Na no akindirikania next week ntwathi Busia. Munyitane mapasta rĩngĩ muthi mũkiuma bau mũkĩthi kũrĩa kũngĩ wiki ng'ima. Turathi pasta na atumia wendi gũgũtiga. Ũira ndakũhoya. Ndũkanjĩke tondũ wanjĩkire makueni. Ndagwĩtire ũgethe nyũkĩraga kumĩra. Kiwe ndari mũrakaru. No rita rĩrĩ njĩ ndũkanjĩka ũguo. Ona ũkanguaga ta mũndũ. I'm also human. Ona akinde ndorakaraga. No sio. Mapigo lo que mbeleni. Karibu. Asante sana mama kanisa. Mutugatari. Teresa. Gayana. Amen. Ndoka. Ndoka muri andwega. Turi andwega biũ mwega. Mama kanisa. Agosho Jesu. Amen. Ona muri oku. Turi oku wega? Kwanyu atiga kuhana atia? Turega piu. Nĩ ũndũ mwega. Nĩguo. Ona ndauga njũkire gũkũ. Nĩ tondũ wa kariboti karĩa nĩ ũndũ wa deposit ya mbeca. Kwĩna kariboti kaũru. Aca ti riboti njũru. Nĩ ũndũ mwega ũguo. Rĩu nĩ mbeca nĩ deposit rĩ. Nĩ ũndũ mwega. Kĩndũ kĩrĩa rĩu gĩtigarĩte rĩ toka rithiti karĩa ka bank ka bengi. Mwana ũcio ndamũtigĩire rĩu nyubuko kũu na maũndũ marĩa makĩnjania ngona gũtirĩ na ũru no kũrathiĩ wega. Ciuma cigana? Kanitha no rathiĩ ũkĩrĩte we. To ciuma 10,000 na 500 na hamwe maciringi hau igũrũ. Macio ndio matiagaga macio. Andu ndiga gwatiriri. Mundu agiuka na maciringi. Kuma mande nginya sandi. Ciringi ni ndakaragia. Mionere ya mbia tihana-inĩ. He mũndũ onete mu maciringi na aruta the best. Ona Bible nĩ yandĩkĩtwo he mũtumia arutire ciringi 2. Ndũgire mũndũ atĩ ndakaruta maciringi. Ati no noti. Ona matikirute korwo turaria horo wa 50 100 na maciringi rĩu macio ri. Ona ũcio warutaga ciringi 2 ri. Kwari na mamilioni mangĩ marutĩte. Ona ndũngĩnoti ciringi. Ku improve mũno thikũ ici marahotha nginya 1,000. Tonete kĩama kĩa mwathani kĩringĩte. Ona cio 10,000 ri nĩ Ngai. Atiriri pastor. Mbeca ici ri igĩtaro nĩ itaragwo nĩ andũ ehokeku tondu nacio mbeca no ciũrĩre nginya bau. Mama kanisa kwa mbere rĩ. Niĩ ndĩ ũmwe, nduĩta Teresa ndĩ ũmwe, no nginya itarwo ndĩ handũ harĩkũ. No ndĩ na magũtirĩ mbeca cithiĩ ciĩkagĩte itiũraga. Mũndũ nĩ ahũnagia ngĩ. Mama kanisa ndigwĩciria mbeca icio rĩ o ũrĩa ciĩkaga te no gũtuĩkaga te. Rĩu ndĩciĩkagĩra mbahaca ngathiĩ nacio. Ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ ngoragwo igĩtaroke ũkongona yani. Andũ acio tũmehokeire mbia kanitha-inĩ matingĩiya. Nĩ tũmehokete mĩaka yothe. Weka ũtaramehoka. Ndina ũguo gũtigũ ndakiuga atĩ mbeca no ciũrĩre marima-inĩ rĩngĩ. Mbia ciĩ moko-inĩ mega. Rĩu rĩ pastor. Rĩu riboti ĩyo nĩ gũkũra no ningĩ rĩu rĩ kai nĩkĩ Teresa mĩciĩ nĩ ndogo matũkirĩte ahunjie tũkĩhunjia kiugo rĩ mĩciĩ nĩ ndogo mĩciĩ nĩ ndogo ndũĩ rĩu rĩ ndũgĩtĩka ũthorĩte wewe mũhunjia tondũ wĩra nĩ ũgũthũka wa kanitha. Rĩu haha nĩ mahoya na iru mari na mahoya iyo thorĩte yaku nĩ mũtumia waku rĩ ndũkĩenda ũthorĩte rĩ ndingĩkinya ngaini gũkũ ũthorĩte rĩu haraingĩra nginya maũndũ ma mbeca mu understand ni agĩcenjia nĩ kũmũhe rĩu tũgũrauga rĩu ande kuga atĩ nĩtũrĩaga mbeca kanitha ndũkamũthikĩrĩria atĩrĩrĩ kanitha-inĩ nĩ kĩhunjio nĩ nyitĩtwo ũyũ nĩ mũtumia wakwa wendetĩtwo rĩu tũmu understand nake mama kanitha nake nĩ agũthũkia kĩrĩa nĩ agũthũkia gongona nĩ gĩgũthũka na nĩkĩona rĩrĩ maũndũ ma ndĩrakĩona mo haha ndingĩenda kũmarehe naku ta makacirikari othe ndĩmataraga matete atumia ingĩmera atĩ magĩo mũtumia wakwa nĩ ũrĩte rĩu ona ũkĩrĩ na authority ya kwĩra andũ ũhoro wa atumia no rĩu maũndũ mangĩ no nginya ngakira namo ngwĩre ona ũgĩkiraga we mũhunjia rĩ ũrĩ nĩ ũhetwo mandate nĩ Ngai
Wewe ni wewe kitu kia nyumba. Ugo no guo. No umane atiriri. Kimandu kamarugati ndugate mutu. Ndagũithukia kĩgongona na ai. Mutumia wako nĩ njono arĩ cenje mũthenya ũmwe. Ti wega, ti wega. Ngai ũrĩa hoyaga rĩ, ndangĩndĩka. Ai, ndage gũtikĩreire thĩna we. Atĩ nginya mbeca no ta tũrakĩrĩa. Atiriri. Ũyũ tiwe mwĩtere nĩ mwĩte. No ndoyo ũguo. Mwĩrage, nĩ mwĩraga. Rĩu no hakiuga ndeto igĩthire rĩu. Ndaigua. Atiriri. Ukire gutara mutungatiri. Utiro ndite na igwa. Ndukoni ni ndikoragwo ndi muguruki. Rĩu no Ona korwo ndandĩkirwo ndĩ CID. Perfect, I could have done like that. Ũrĩa Gutire ndeto itaiguĩte ũrauga. Listen, nyamazeni. Rĩu rĩ. Ngwĩrie wĩ gwakwa nĩ gũkira ngwĩre. Mataro macio mothe ũroka kũmũtara rĩ. Ũrĩa kũhandwo mũtumia rĩ. Ũtware kwa mũkaguo. Ũtware? Na nginya ndagĩka ĩno. Mama kanitha ngore Utire. Ũragĩtuĩte atĩ ndinaigua ũrĩa kuga. Kĩgongona nĩ gĩgũthũka tũrĩ ho. Ndauga ũthiĩ. Ona mũgeni Kĩgongona ũkabange gĩaku. Ũkabange gĩaku thiĩ. Wakinga ta mũgeni tũtirikanĩte na. Mũtungatĩri, reke thiĩ. Riboti yaku ndakũrehe na. Nĩ ũkinyirie riboti. Gĩa na mahinda mega biũ. Nĩ wega. Na ũrathimo, na ũgeithie family yaku. Thayũ. Reke thiĩ. Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ. Arume mwatigĩirwo mũcene rĩu ndeto icio nĩcio tũkwarĩrĩria haba atĩ na mawĩira wa ma nethiĩ na mbura yure ĩkinyange makinya rĩu we nĩwe ũbũnagia aya mũndũ mũbũtu ndebũkagĩrwo kĩndũ apotige ndeto icio ciothe no kathikĩrĩrie mũno gaikare ngũrani yaku nake ĩkũ nikio ndirakwĩra mũciĩ waku rĩ ata we nikio ngwĩrire niwe ũratongoria roho iro ũragutongoria tondũ korwo roho nĩũragutongoria rĩ you could be knowing what to do with your wife rĩu tũkwarĩtie wega ningĩ ndienda wega na tikwenda na story ũguo nĩguo mũndindagĩrĩra atikwenda story rĩu tũkwarĩtie wega twathi nducia ningĩ wagarũrũkaga Nenda kira namanya kwa wakwa kurai ekulga oigua omoto tito tu yani kada nagai sakandara babasi oh ya la Dios, jamás Amka. Yani no utulie maluo boere masi. Kagule hakuna. Mama kanisa hakuna. Amka uniface. Wake up and face me.
mutungatiri Kagure. yani Niki waduta mahoya-inĩ. ndakuria atiriri kwanza leo ndinguragia nile kengwire hebu nikuulize Juli. hebu nikuulize yani haya wambere kwanza leo unjetaka Kagure kuna mama kanisa mahali tondu kuria leo tuite mama kanisa masi na masi na ngirisi yani atumia sio magwekira kwanza kaire tukau kwanza ngirisi kau kere o nini and I'm telling you this makugurukite magakugurukia kwanza nyona gore goka gate wa bicigwo na mwiri utabikitwo nja ni tondu nguye kikinyite hau. Oh my god. What am I going to do? Kagure. What did I do? Ndirahoera muciĩ witũ. Ndĩra Ngai atuhe grace. Ndĩrahoya grace. Atuiguire tha. Atuhe mercy ciake. Utuaga matu makwa makoragwo mari mbura makoragwo mari njika ndinyitaga uria ugaga niki mahoya makwa manyita na umwire ni nyuma roho-ini nini ndi mwire-ini yani masinangirisi it is either you choose kana kwenda masi kana nengirisi kugura au go ninguthi kuri muthuri wa masi ndemwira riu ri mutumia waku ri ni akite muthuri wanyita uru niki mutumia wakwa wanyita uru wa mutauko niki mwathani hingura ndungata ĩno yaku maitho ĩhote kũigua thiomi ciaku Jesus Kagure Jesus korwo wamenya ũritũ wa mahoya marĩa ngũhoyaga Jesus yani uko nini unanifanyiaga hivi niki ndĩka ngĩhoera bũrũri witũ ngĩhoera mũciĩ witũ ngĩhoera kĩhiko gitũ kĩrũgame leo ni uramenya ni nguigwaga yani masiri ati masi unaombea masi ati ngaiteithia masi ciugo icio ingĩ nĩ wanyita kana wanyita o masi narĩ korwo wanyita ciugo ciothe ũtie kũrora o masi peke yake you either you choose kana kwenda masi kana kwenda Grace andu acieri kwanza Grace kauma mwathani Grace kwanza okaga gwikiriire ora gwikagirira nikio kiongo nginya kigurukite gikaguruka akiri gutiri undu ungi no Grace Kagure nimo matu narĩ korwo wanyihia mwĩrĩ atiriri korwo wanyihia kunyihia mwĩrĩ roho-inĩ ndakwira atiriri ni wandirikana ngikwira atiriri ndigakeria nguo iru ati mutunga ati ndi mutumia mutungatiri tondu we nyonaga wekiria we njoyaga wega ni tukuo tutu niki etwa mangiresi ndakwira atiriri etana tugwetana gweta metanire ithuĩ tutire ithuĩ turi ciana cia ngoria ai tutire andu a gutwitanira ndakwira atiriri you either you choose Grace mwathani tondu we nĩ njũĩ nĩ ũiguaga Ngai cenjia mũtumia ũyũ mwathani waheire tondu atuĩkĩte kĩhingo kĩnene thĩinĩ wa ũtungata waku Ngai mwathani mũgarũre garũra ngoro yake garũra ruta ndaimono ĩyo thĩinĩ wake atuĩke wa kwenda na gũgũtungatĩra mwathani mũtumia nĩwe waheire Ngai ndũkareke anyarire na anyarire ũtungata waku na tondu we nĩ mwathani nĩ ũiguaga mahoya ma andũ aku ihoya ndarũgamia mwathani tondu nĩ ũrũgamagĩria andũ aingĩ mĩciĩ yao ĩkarũgamari ona mũciĩ wakwa mwathani nĩ njũĩ nĩ ũkwarora mũtumia wakwa nĩ egũcenjia ona huduma ĩno ti gũthira huduma ĩno ĩgũthiĩ na mbere Ngai tondu wĩ mwĩhokeku thank you Ngai tondu njũĩ nĩ ũkũnjigua na ndũkũndiganĩria na mũciĩ wakwa no kũrũgamia mwathani na mũtumia wakwa no kũmũcenjia thank you Ngai agocwo atumia Amen. agocwo ringi mwathani Amen. atiriri well maundu no marathi wega no kuri tu maundu ndirona tutarathi wega kanitha uyu utuikite uratiri tutari thoko guku atakiri kwa mundu ati mundu ukage gwika uria arenda kana gwikara uria arenda siuka tunaelewana riu tari for example we women leader riu ufatara ukorwo ri in charge ya cleanliness kana riu tarora riu guku sincerely. So that is why ndirauga atiriri
Niĩ ndĩrenda ku make very radical changes kanitha-inĩ. Tondũ gũtingĩgĩikara ũguo na ndĩroreire. It is so unfortunate mũtungatĩri nĩ arathire kĩrĩma-inĩ ira. No mũthĩ nĩ niĩ ndĩrahunjia. But gũkũ no nginya make very radical changes. Tondũ gũtingĩgĩikara ũguo ndĩroreire kanitha ũthũke. Rĩu rĩ Madam Kanisa rĩ. Rĩu tũtingĩetera mũhunjia agoka nĩgetha mu make decision ici hamwe tondũ unaona nene part ya Nyamaza. Rĩu nĩ kuona wana niĩ ndiri pastor. Rĩu githĩ macio ti matharau. Ũrenda gũtua rĩu niĩ ndiri pastor. Mũtumia wa pastor nĩ pastor. Na nginya niĩ ndĩ pastor. I have the capacity ya gwĩka changes iria ngwenda kanitha-inĩ. Wanyita? Na ngĩaria ndiendaga mũndũ ũrenda kũhana ta bana, ũrenda gũcindana nani. Please. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, kanitha ĩno rĩ andũ maikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. And especially Tariu hari kwanza mwigumbire wena atumia kanitha-inĩ. Some ladies. Ati maroka mekirite nguo ugu. You want to laugh? Maroka mekirite nguo ikinyite haha. Iyo ni kuu ni kurehera mutungatiri temptation. Iwe niki kiratumo urasimaira ki? Ni mama kanisa na teguo ndena uru ndiracimaira ni gugwikira right uguo uraria ura kwibatu tondu kuna atumia amwe uguo na ndirari mwonu good. That is it. Na nikita na nikio ndirenda kanitha uko andu magoka mari subu. Mundu ti umekuri ara agoka tu for the sake of guka. So ndirenda maundu 50 but uguo niguo ngwendaga kumwira. Uguo niguo ngwenda. Ndikanwanita. Rekei tunyitane moko kanitha eno yagire. Kanitha eno ti thoko. Sawa sawa. Yule nitucoke kanitha. Na ciondo ili kurehetwo ikurehetwo ithatu ndenda ciondo ithano. Sikunaona kuko na watu wengi. Sawa sawa. Haya. Kono ria gwikinyukithia haha. Aturage mwigumbire haha. Karia yekirite ni gato. Ndakonjia ikaraga haria mbere kigongona-ini. Ndakwira baure ndona ni bekwenda mavoya mengi. Ni banyu. Nakio amusapotage haha. Ndimakwira bautika ni mavoya. Atungu. Petro. Madam. Kuhana atia? Ni mwega pio. Ni ngucogeria mwathani ngatho. That is good. Ona ni ndire na uru. Mwathani no anyendete. Na ndina kindu kiranjokia na thutha. Kaba guturira mwathani. Kaba guturira mwathani guru madam. So kuna venye nilikuwa nataka undeithie kaundu. Hata Sunday ndireciragia ningukuona. Lakini ibada ikiisha rĩ ndĩrakora ndinakuona. Madam ndari na haraka lakini ungeniambia tu ningengoja sinajua yako. Ni venye ni turaikarire muno. Lakini utire madam more yours utire otembona. Iyo najua na ningenaga ni kwenyihia gwaku wi mwanake muhonoku na kaba kwiririria Jesu uri ukiwa ongeririria Jesu ukiwa walika yako mundu ni ateithikaga makiria. Riu ri ndiendaga wiki atiriri ndiratrust andu aria mataraga mbeca kanitha-ini. Masina Kamau. So ndienda gwika atiriri nataka kukurecruit ukue moja wao. Yani you mean no kwenda mbete kiambia wewe sasa ukiwa hapo wewe spy yako tondu ucio makora ndimenyaga ndimonaga wega sorry to say but na waombeaga trust your instincts madam. Ukisikia roho yako kuna kitu inakuambia ukweli kuna ukweli hapo so lakini sijui lakini we are yet to know ndio. Okay, ona ndugeterere pastor akwire nini ndakwira
na ona kine ndoyo na ndio pastor koguo ri bitukitie ri toki nitamwambia riu koguo ukoragwo bandu bariku aume mbeca ukamenya kule mbeca cirathi nataka wewe ukue ai yangu hapo pima yai siwezi kuangusha na nitafanya yani keria juu chini Burundi umerio kuringa ande manda mundithita kuraya muno manda thank you utire kindu kiega ta mundu kumenya the hand that feeds you ule asante sana si tutaonana manda haya okay thank you see you safari njema Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Jesu ni mwega haitwa jitagwo Kamau na Jesu ni nyahonoketie. Mwathani arogocwo. Amen. Ndakena muno niguo mukire na ngatukiria Ngai ngatho tondu wira uyu ni wake na no gitu muthathagia. Mwathani arogocwo. Amen. Tukaba kuina rwimbo rwa guthathagia nigetha tugie na umberi ucio mwega wa kanitha na Ngai ni mumenyaga wega rĩrĩa tukuina roho wa Ngai nĩ ikũrũkaga. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai nĩ gũkiugaga atĩ rĩrĩa tũkũina rĩrĩa tũkũmũinĩra nĩakũragĩrĩria. Mwathani arogocwo. Tũkũrũgama tuine rwĩmbo rwa wĩragwo Ngai wa arĩa me muoyo. Mwathani arogocwo. Ũkĩrai twĩke ũrĩa twambĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩndaigua ona nĩndaigua wega mũno ona niĩ ndaigua ta mũgũthithĩkĩra ho biũ. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai nĩ mwega mũno. Rĩu tũgũthiĩ handũ hau hangĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ wa mana na wa kĩhoto. Mwathani arogocwo. Amen. Tũrĩ o ũguo mwĩthagathage mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa tũkĩte Jehova Ngai nĩ atũtongoretie wega mũno na nĩ agũtuĩka maũndũ mega na mageni. Mwathani arogocwo. Amen. Mũno ũgoti irogũcokerera. Mwathani nĩ mwega. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Aya karĩkĩ mũthangũkia wega ũguo. Amen. Kaule. Niki maundu bisa kwenda kule mbele ya ndogo. Bisa wameta bisa. Atiri kaulatika na wewe kwa kanisa. Niki kitakani. Kaule maundu mato kwa ibada. Ndio ndio kikoko. Kera bisi.
Kuja hapa. Ndio ndio wikirite. Yaani wikirite nguo tano kanitha. Nguo tano ni aguka kanitha-ini. Kithire mwendu wikira kanda ibu na ni mogekira nguo. Eno wikira kana intention iriku. Kanitha ni kwa gwikira nguo ndaivu. Ni wa gwikira nguo ina respect. Hii ni mzuri sana ukienda date ama ukienda mahali kwingine. Lakini ukikunja sasa kwa ni intention gani uko nayo? Pasa ni my friend, ni my husband. Go put my to make okara gororete. Na you are interrupting everything. Okay kuono hano maitho aratwara we. Umesikia? Ndoko iko ndonge jari neno ngadoro wena haidira dio. Wewe unaye pastor. You have failed as a pastor. Ino nengo ya kuarauka kanitha. Megumbire ni wakwigumbira kanitha. Ndona kuina mabiki. Na nikio kuroraga tondu ni maitho makwa meguro ugutwaranaga na maitho macio ugu. Ni nini ulikuwa naona? Na ngwiraga atiriri, we niwe watumire ngamikinyia iyo. Tondu mare mabanaga ugu nimo utwaranaga na mogu. Atiriri kiude ni atiriri. Ni mbiseri kundu ureciria we no urabingo ni nguo kana ni kanitha uthera bingo. Koguo ri ongirora we o maitho maku ri wage gwiciria ku concentrate uboro wa sirikari we nguo ni andu nginya utathika kwani usikiliza ground mtu kuweka donkieka ini watu kwanza ni watu madhini ndakwira atiriri pia wewe you have failed warite kana kama ni sawa inuka karibu. Mwathani ndakwĩtĩi na kĩngai cũthĩrĩrie mathĩna maya ndĩragerera na nĩguo ngirĩte na mathĩna maya ndingĩenda acirika mamenye Mwathani kanitha-inĩ gũtirĩ thayũ mũciĩ thayũ nĩ wagire biũ Mwathani Ngai nginya ũtungata ũrĩa ũranditũhĩra rĩu Jehova no atĩrĩrĩ Mwathani mũtumia ũtũ nĩwe waheire rĩ mwarĩrie ahorerie ngoro nĩ aranditũhĩra ũtungata-inĩ Yes, come in. Yes, Grace. Good idea. Have a seat. Thank you, Pastor. Nĩndarĩkia ũrĩa ngwĩkaga. Wenda gũteithia atĩa? Thaa ici njuma sawa. No metha no ndona ena karũkũngũ mũno. Ndiũĩ kana nĩkũhũra hurĩra. Era gũkũhurĩra nginya haha ũguo. Nĩ ngũhura hurĩte sawa. No kana hau ũguo.
No kereke njoe haha ũguo hanini pastor. Hure nginya haha ũguo. Tũkiura imana wa mbere. Tũkiura imana wa mbere. Haha ũguo. Aguma sawa. Haha nĩ hega ngũhurahurĩte. Haha he sawa. No hure na haha imana wa mbere na hauma na thĩna. No hure nginya haha ũguo. Thank you. Rĩu rĩ, hihi he mũndũ ũkũnjũrĩtie mũthenya ĩrĩa tũma kwĩ rũciinĩ, athaacema rũciinĩ? Mũcemanio kwĩ mũtumia ũgũkĩte. Nĩakwendaga gũkuona. Ekwendaga atĩa nĩakwĩrire? Anjĩrire akwendaga ũmũhoere. Ũmwĩrire ngũkorwo kĩ thaa cigana? Ndĩmwĩrire ũgoka kĩndũ thaa 10:00. Nĩegũgĩũka. Nĩegũgĩũka korwo nĩegũka nĩegũkwĩ ngora. Nĩagũka.